ici cia rendi haha hena igĩrĩ cia rendi ndona niĩ ĩno nĩ ĩraruta wĩra easy as that. So that activate ya blue ironania haha igũrũ ni hararuta ironania no fan ĩno ĩ haha nĩ ĩraruta wĩra na fan no ya blue no ka decorate kana nĩgetha ũkamenya nĩ kwĩra operate ya rendi the main one. Okay, so ko activate hau haya nĩ ĩrarekia hau tatonyia wega hau ni sawa as you see na hiyo ni very powerful by the way nitaigwa it's very powerful ino na very powerful leo ciraruta cie rĩu thaa ici rĩu ũngĩenda kũhoria fan ĩmwe rĩ no horie ĩmwe acha rĩu thondekete ũndũ ũra deactivate ciothe rĩu ndahoria hau cikahora ciothe no ino no na bado nĩ ratigia so kumaanisha hena main switch no horie pio izime kabisa no kahũthĩre any power gutiramagania nginya thimũ yaku hasa wewe nda kanyamũ ta gaka no kahũthĩre power ya thimũ yaku kumaanisha connect kĩrĩa OTG via your phone ucoke connect cable ĩrĩa ĩkĩraga nayo thimũ mwaki and then kena electronic gadget haha na kena indicator ya ready unaona niguo kuri ano akiona ĩno nĩyo indicator ya kumaanisha receiver ĩyo kũ igũrũ nĩ ĩraruta wĩra rĩu gaka kangĩhora ndamenya receiver ndĩrĩ sawa gaka nako kangĩhora ndamenya microwave antenna icio cia internet. Yes, karibu sana muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media, Castro Media, Mire Mwathi Udomwe na Kish wa Muthoni. Tukunyite ugeni na muthenya wa umuthi tuhurite kambi kundu kiuikaine ta mierere-ini guku ni bathio ya county ya Murang'a kuria tukite all the way nigetha gukorwo tukiaraniria na mwanake uyu mwanake wina meciria we engineer utathomete ni akoretwo agithondeka indo citiganite guku kwao na niwe tugukorwo tukigia giikaro nake muthenya wa umuthi ni tondu mwanake uyu athondekete 4G network iria irakorwo igiserve itura riao riothe irathi ngina 19 kilometers na ho agathondeka fani citiganite na nikio tumucereire nigetha agitutaririe maingi megie uria athondekaga na hihi mibango yake kana hihi ugi uyu haria umukinyite na kana hihi ni agithomete ni njitagwo Nyarari ya Murang'a nyambe nyite mugeni kana nyambe nyite muruna wakwa ugeni abe amugeithie karibu sana para kunyita muruna mugeni waku muruna Thank you very much. Tumucokerie ngatho ni nyumuthia na mbere na kwirorera video ici citu na nie ndimoyaga na giteo gikorwo urerorera video citu na rurora subscribe gakoya subscribe na hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwirorera nie ngetwo Timo Castro naguo muruna wakwa akimwira tucirete guku nigetha tukorwo tukiaraniria na mwanake uyu mwanake engineer meciria-ini ndari athomera meciria make agathondeka maundu ta fan kiki na thaa ici haha turi ni handu irima mwena uyu na mwena uyu no kwina network tondu ngwiciria onire ni marathinika muno ata andu a itura na aki invent network yake iria ikikinyite 4G na tondu akire haha ri ni agutuhe ndeto icio makiria tumunyite ugeni tugeithie arafu ucoke utwire witagwo atia. Okay, thank you muno. Mahamari twajitagwo John Mwangi yako hasa kana engineer Mwangi, founder wa V Technology Synthesis iria ndiragi na maundu ma gwaka technology no ya fan na also ngethondekera 4G yakwa. So gaka ti kaundu kambia riu, kaundu kambirie gatena tene. Eno ti project ya thaa ici ni kiria ngereire ni he maundu ngereire ingiakinya haha. So ndambirie ndi class 3 au niho ndambirie na niho ndamenyire ndina kindu kia mwanya. You see ha uthunduri ndukoragwo kindu gia kurira ndanageria kuiga maundu maya thi njambe thome no ngekora the more ndirageria kumaiga the more maranjuka me maingi. So nginya riu igikinya handu riu ngionaga riu this is all I have and this is what I've got to serve. So ngiambia thabari yakwa ndambirie gu correct kiria scraps nicio ndambiriirie na ndiari class 3 na ndiari jane huthu tondu ici guciona ingi ni kugura ingi urathi kuhoya mundu agakwariria na ngoro njuru then riu ukona kaba ku give up no uguo ugite kaba ku give up gugoka mundu agakwira Mwangi ni ndiragwetira kirendio gikuru ira. So ngigatha nginya gikinya handu extent riu no ciake kindu guku tene twatura twina thina wa network
na nĩ idea mũthenya ũmwe yanjũkire ngiona how can I solve this, how can I do network yakwa ĩrĩa ĩrecavagia andũ, tondũ niĩ kwanja challenge ĩmwe nene ĩrĩa ndonire nĩ kũhamba mũtĩ igũrũ, mũiri wĩ haha, mũiri wĩ haha, mũiri wĩ haha, to hamba harĩa gacurĩrĩ, wahamba gacurĩrĩ nĩrĩo ũkũhota gũcommunicate na mũndũ, mũndũ e Mombatha ka mũndũ e Nairobi ũkwendaga kũmwĩra kaũndũ wĩ gũkũ thĩ ndũngĩhota kũmwarĩria tondũ gũtirĩ network. Hanini ũcio nĩ akwĩrwo kĩrĩa ahorie radio ĩyo nĩ ũndũ wa copyright. Radio thank you. Ate ukugaga no nginya mũngĩhambire mũtĩ-inĩ, no nginya tũngĩhambire mũtĩ-inĩ. Ona in fact niĩ ona mũciari wakwa no arĩ wa mbere kũhamba mũtĩ-inĩ ũyũ, tondũ gwagĩte network nginya handũ rĩu andũ matirĩ na otherwise, so nĩho ndakirire ngiona na material ici ndĩrangathirĩrĩ ingĩhe kĩ, thĩna ũmwe ngĩamba ngĩrealize nĩ network, ingĩhota kũmĩaka atĩa, na although rĩu ndikĩrĩ mũthomu obvious, so rĩu ngĩkusanya point ciakwa iria ndarĩ nacio na ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ how network irutaga wĩra atĩa hasa. So back then ndarĩ na gathimũ ga smartphone karĩ kanini, karĩ ga Samsung, rĩu nĩko ndathiaga ngĩmenya gwĩ kĩndũ gĩtagwo Google ya gũsearch maũndũ, ũkamenya mekagwo ũũ no ũũ. For the first time ndĩ class 3 ngĩmenya kũhũthĩra Google. Ndahũthĩra Google rĩ nĩho rĩu ndendire kũmenya signal i-transferagwo atĩa kuma haha nginya harĩa, waves ithiaga atĩa. Ndĩ class 3 ngĩmenya waves ũrĩa i-transferagwo na ngĩmenya nĩ atĩ ingĩhota gwaka, na tondũ I'm a genius man, born genius, ti ũndũ wa njetha ici ngĩona scraps iria ndĩ nacio kũringana na ũrĩa ndĩracikagua na ngaciona nĩ thiti cia radio iria thũku, nĩ thiti cia thimũ. What if I connect them, ndĩci-connect ciĩ part ĩmwe nyone cikũhe kĩ na ũrĩa ndĩhotaga gũciĩka. So I decided rĩu hau ngĩaka my first booster. Challenges ciarĩ ici, niĩ ya mbere ndekĩra ĩkĩamba ĩgĩthiĩ kilomita 2 kilometers, ngũgĩũka mũthenya ũmwe ũndũ mbura ĩkiura ya Kamensi haha ya marume ngĩgakora mabati igũrũ kumania na hau ngĩigua ndakua ngoro, ona ndikwenda wĩra ũcio rĩngĩ. Ona mũthee wakwa nĩ wanyũmagĩrĩria akanjĩra mũriũ orera no gĩkĩiga thabarĩ yanjagia na ikinya rĩmwe ĩgathiĩ thiĩte ũguo. So niĩ nani ndaiguĩte mũcai wakwa ũgĩkinya handũ tũkĩambagia kũmenana na mũcai, tondũ ndĩrenda mbeca cia kũgũra waya, no arona school fees ya kũndĩhĩra. Niĩ ũcio Mwangi nĩ arathoma nĩ areciria ũthundũri, rĩu confusion ĩgĩũka, rĩu nginya ngĩũria Ngai ũrenda njambie kũ, ndũhe kĩrĩa ngwĩka ngĩiganĩre. Hakinyire nginya handũ extent mũthee agĩkinya akĩona ta rĩu ndĩranjia kũhũthĩra thimũ ũru akĩnjĩtia, ona nginya ngĩũra gũkũ ndanora nĩ ũndũ wa ngiugo onaga ta ndĩrahũthĩra thimũ ũru, no ndiahũthagĩra thimũ ũru, ndekaga research. Niĩ ona kandi iria hũthĩrĩte haha nĩ kandi nyingĩ mũno cia Airtel na Safaricom, ingĩgũitĩrĩra haha no wone nĩ wĩra ndutĩte nĩgetha project ĩno ĩkinyanĩre. Gũgĩthiĩ ũguo tũkĩmerana mũcai, yamba ngĩũra wiki ũgĩthiĩ kũ? Ndora ndoire kwa mũrata wakwa Mũrang'a na ndathire magũrũ. Nĩ ndirikanaga ndathire magũrũ gwĩ mũndũ ũgwĩtwo Karenjo nginya Mũrang'a. Ndathire magũrũ hingo ndĩarĩ tua, ndaugĩte ndauma haha o kũrĩma ngagũa kũu nĩkuo ndĩikaraga. Ndathire thikũ cigana? Ndathire wiki rĩrĩa mũcai onire na ngamwana nĩ arĩ bata nĩethwo gũgĩũka kaũndũ, ona ndimenya arutire namba ya best friend ĩyo yakwa, kĩhũrwo namba ng'eni ngĩrigwo, ngĩũria mũcani ũcio namba ng'eni nĩ yaũ, akĩnjĩra ndiũĩ tarĩki tu we nĩwe Karenjo? Nĩ niĩ Karenjo. Mwĩna Mwangi? Nderĩte Karenjo ndakere mũthee atĩrĩrĩ tũtirĩ na Mwangi, mwĩre ndarĩ haha.
no karenjo agikimwira twina Mwangi muthee agigithaitha Mwangi ukae ndeto gicoke we focus na githomo akuhingirwo akindumira tigiti gicoka muci ndacoka muci ni twagiokire ngiki apologize he muthee tondu muciari waku ni muciari waku obviously ya apologize thabari ngiambiriria bado thaicio we class ke thaicio bado ndirio class 3 kai thabari ni thiete ndaihu ngioka ngitwarithia mathomo riu ngiamba ngitigana na innovation riu ndona nginya challenges iria ndina cio ngitigana na innovation riu ngimiga kando ngirikia class 8 ndarikia class 8 ri ngiperform we ngiumana 241 marks ngijoin Hamiro secondary school neho de form 2 ri de form 2 neho meciria maria ndari namo the same brain ira ndari nayo de class 3 neho yapire ringi na this time round yokire ina hinya muno tondu actually yokire na effect ya kuriagwo ni mutwe uraigwa kaundu karacamuka mutwe program yo uga mutwe ukona kiria ungika na nima nginya wacora ibuku-ini ugona na nima no njike kindu ta giki no waro ukona kiria ureka ukona gutire kindu ureka no gutire kindu ungiurira thina no ngikorwo wi ukana so maundu manjirie kwirehe uguo and then riu hau niho ndakamapire na program ya keri ona actually ndaheirwo morali ni mundu ni engineer umwe wa kuria Japan kamwene kambuni ya TNT company tondu ndamafuata muno ucio no aheire morali ya gwaka ndona one makite 5G na liraruta wira wega yes Kenyans haha ri ithuĩ tutire kindu ithuĩ tugetiaga naki so ucio no aheire morali ngianjia riu program ringi ngiuga tondu ndagwire ria mbere ndikugwa ria keri ekingerie ringi kugeria no kuo kuhota ngigeria ringi ngigwa he scraps ni ciakwa ngidesign program ya keri da design challenges na cio ciuka ciumite mundu thutha oria urathi wagite no guona ma challenge manene na manene igiuka ya mbere igiuka ita finance ni ndari kanya muhingo yo igo ni arabehe iria ndanyita haha ciari ciringi take ciringi 30 ndaheo mbeca thie ngire ya ngumu ngithi thukuru we ni ndia riaga ndoka ngasave ka box ini gakwa at least nyone kana ngura material na njoke fix handu hana tugethie uguo na challenges ngidesign project ya keri iyo nayo yari na waves cia thia hakuhi kilomita 15 igithie gugioka undu ruheni rukiringa iyo ikiwacoka ndani yako nyari mbura ya nyarira ikiwaringa thi niyo utuku kwari ndirikana kwari thaa 7 cia utuku ikiringa thi igiatuka nginya utuku ucio ndiagikomire utuku ucio ara ndakiuririe Ngai urenda atia nanie iyo ningi ni yathira uguo scraps ciakwa nie ngicicokaniriria ngiciekira makoria na ngiciga rungu na ngithigira muthe ni ndigega project ringi muthe nake aturanjira o kindu kimwe morio wirutanirie gaku itajipa form itajipa no gwaturaga njira yakuire ngoro tugithi ngithoma ngithi form 3 and then kerea term 3 de form 3 project ingi mega iyoke ona wa hinyongi ugeje yokire as a dream ndonire njakite kindu kihana 4G na kiroto kiu giatumire ngoro demotivated ndu ati waini ucio ndokire he scraps iria ndacokaniririe kundu kwari gutheru wacokire factory tondu gwa obvious guko kuhira factory ucio ni mundu wa mbere tondu wakiona indo iria ciragirwo ngika he scraps ni ciakwa project iria ndonire hakiri-ini ngioka ngigeria gucora ibuku-ini ikindutira exact 4G uria kwehiana ngiambia thabari ingi ingo yo ri mbeca nacio bado no thina ingo kwanja riu andu kwanja mona ndekirite ya keri ri ngianjia gwitwo mundu muguruki cio jamani aranjirie kuhuthira bangi icio nicio ciugo iria ndonire no ngikwanja ugire mbere yakwa ucio ri
ucio ni aragurukire no ucio ni aranyire bangi no ngira Ngai atiriri we Ngai uhuranagira andu kihuranire ndigukua ngoro ati tondu ni ndirerwo ndimuna ndiguthikiriria negative words iria marauga ni ngithi na mbere na wira ngikama na kiria na strategy yoria ngweria gwaka nyamu ina hinya enso yo yani pikire meri eri ko design meri eri ngime design wega na ngiona a perfect ukire ndatigitie ni capital ya kwanjia capital ne ngere haha hari na kiaga gia thungura ciare thungura 60 na as we speak ne thungura igere Eure thungura tukiendia ngiona mbeca cia kwambiriria ngigura waya cia fiber na no waya ya fiber uri goro ngigura waya ya fiber ngigura matawa itawa always indicator akuonanagia atiriri hau hena kindu ona nyoni ngigera hoi nikuona hena kindu so ngioka ngiconnect ngiaka kinipiki yake meri ingi 3 na ndiakuire ngoro tondu nie actually niona guthoma ndathoma mathaa meri ndanjia thaa 3 ngathi nginya thaa 10 kiroko na ni mundu ura expect guthi thukuru guthoma ndathi thukuru nda pick lessons niona ni ndatongoragia farende ya gwitu andu ni moi ucio no utongoragia kuiruka ndako company ndarikia lessons ndarikia jute yakwa thukuru nie ngaca fara ngoka ngekererwo irio ni mamuito actually ona nenyumagiriria kanjira we thie na mbere we thoma thie na mbere itajipa tu ina ni ngagiuka ngakiria ngathoma mathaa meri by the end of the time ndekorire project yo ni ndamirikia tukiugo sacrifice ungi sacrifice kindu mathaa makuhe kindu ni gituika successful. Yeah, that is true. So nie ngithi na mbere ngiaka Saturday imwe tukihamba mabatine na muthe ngimwira nyitithia nyamu ino twikire ona muthe avira kondogo muthe avira kondogo agitheka kirigwo mwanake no gangana biyo anjira gangana biyo itajiba tu adige kimwira no sa muthe ni tahambe mabatine iguru tugifix wainde ucio he mundu okire akiuga akiaria haria ndari akiuga kai mwangi ni aruta wira muritoi ungikiuga auga araruta wira muritu na ni kumuteithia aramuteithia mukinyirwo ni network na ni nyumba muga thina ngetekia ndogo eri matire ngatho tugifix ino igituika successful igithi kilomita 14 ingiona na ni Ngai ona mbura yaura ndemithukirie tondu ni aholdire wega mabati iguru actually ni ndana uriro ha mabati ni ona ngabite ha na nguru ha mabati maorona ha majurire ha yaura kamensi ni ona ndekora ndrakoma kona ingianyitanirio guo ngagikoma tondu ariri ni kunyitanire na ndrasavu andu na wale uramateithia matirona toramateithia ni jane yako igithio guo so ndona iyo project igituika successful ngiona ndina thukio haya ndona ndina thukio riu ngianjia gwiciria atiriri ingi me advance o andu atiriri rathi kilometers nyingi negakinyira andu ingi na andu no ndu mundu ona etoro akomete uguo ni ari hota gukinyirwo ni waves wega so ngi design undu ungi riu na niwe no ithutha wako ino riu ndio program ya kana ino na nona ni design ya 4G fourth generation ngi design ino riu ndio ndira advance re juzi dame design na yorani pikire mwaka uyu wothe ta hakuhi nuthu mwaka kumi design tondu actually gwiciria kuingi ni guko haha no we talented ndona maundu riu haha no hoke mundu akwire atiriri oneka tatari kindu ureka no ni talent yaku so ni ngi design 4G na as we speak irathi kilometers 19 irakinyira andu wega muno ona hare ruru he mutumia wokire aumire othe wi hari agioka kudiko graduate akinjira we mwangi no raruta wira mwega and we have seen it working actually ni adrako maga ni ona drokira gorire ngauma nja nginyirwo ni waves no tha icio na ngomete waves iranginyira wega uri ngo da nyamu ino ri ira connect na network iri ku hasa kana ni ciothe ira boost ciothe and as we speak ha network ndiagaga ni hota guthoma ni ndina analyzer yakwa
hotaga guthoma analysis iko haha iyo ni analysis ni analyzer ya nyamweno ya analyzer gi waves cia nyamweno uri irathi cia sasa ni wewe umejitengenezea ama hapana iko sponsored so unaona ina analyze vile zinashuka vile zinapanda kumaanisha iko sawa. Wow. So this is your fourth project. This is my fourth. Inasa 19 kilometers. Where? Tariki mwere tugithia na mbere na kwaria. Ici ni ugutwira niki tugacigwo ha nigetha tukorwo tukionio. Gaka ni gatwi. So gaka ri ino itagwo V synthesis fan. Then one niko V synthesis. Gaka niko kanini. Gaka niko kana gaci ciothe. Gaka niko wabirie nako. Gaka niko actually ndabirie nako ngioka ku realize dina kiheo bado giki Kenya muicie ndambite ngona fan ngeuria ingiakaki niho ndakamapire na idea ngiona na nyamu ino no yake kindu ta portable thing kindu ngikua goguo ngidesign na kiumire kanyamu gaka ri kena kiria yao uhoro wako very special no kahuthire any power utiramagania nginya thimu yako hasa wewe kanyamu ta gaka no kahuthire power ya thimu yako kumaanisha connect kiria OTG via your phone ucoke connect cable ire kira na thimu mwaki and then kena electronic gadget ye haha na kena indicator ya ready naona ni kindu yes nigetha ya kia ready ukamenya riu ni activate no ku restart no tuonie no huthire any source of power ginya kiria power bank no huthire na bado no huthire ginya thimu no huthire twina power bank. We have power bank here. Like to test na power bank mwero nigetha tukorwo tukinyita wega uguo turero experiment maybe experiment tuone tugwikira hau aya na nirakia ready ndona ni indicate ready meaning ya radio ni kumaanisha fan ici mwaki no waririswo ni electronic gadget hiyo waririzwo ni wakinya so nie guko haha activate nyamo yakwa activate manually activate okuhutia tu hani activate wero ino rakiona fan rakiruta wira bende ni rarehe kaheho rakiona riu ni kana ni ona wega niona ni kararuta wira haya riu wenda kurikanie nayo no mirugamie kana no nginya no jakete in a certain way mirugamaga ni andu aria mathiaga thabari no ku disconnect wa disconnect ikahorera wow gaka niko wabirie nako gaka wakire wiki wathondekire wiki gaka ndirakire di form 4 gaka ndiko ati ici ni ndo thondekete nacio eno ni plastic I think ando mateaga nona indo iria muteaga indo ta plastic nyine cio njoyaga ga design nacio tondu nona ni ithukagia environment yes riu njira ya gusolve maundu macio riu njaka na indo icio Mwangi eno no plastic wakite eno ya guthiururuka eno ni kugura ndagurire eno ni CPU eno actually ni kugura ndagurire na igoro amwe ndagurite 500 we thini niki kiria ina motherboard ino yayo kari akana motherboard kau ndiko kana motherboard kau urutite ko motherboard yaka ndete scraps ine o harire ndiria thuku radio riu cia kiriu no thiete ngakura ni hote gu connect guy ukohota gu connect ate okay ciuria ni nyingi ukohota gu connect ate gaka ha ni ha power ino ya power ni ya thimu yeni eno ni ya thimu ukaruta thimu-ini thuku yeni we anaona nginya uria turite guku gwa gwika ati ventilation cia kuruta heho aya gaka ni kambere gaka niko wathondekire kambere ugicoka ugithondeka kari kuri u eno ni ya keri mirehe we ndikaruta oi ni wambiriria munyarari nya thuku hau tigana hau no solve nigakuingira aya oya ita wega aya eno ni ya keri sorry ya kuingira tukiria na keri no wa keri
After riu karia kanini oyo nake ena kikiria kiayo ena story yayo oyo nake ngioka ku design ndamu designire ndona no hote gwaka kau no you run from experience ndona ni ngohota gwaka kau ngi design no ikindu kihuthu muno very easy to handle ina fani igiri ina eno na ni ya gwithondekera ino ti ya kugura ino special thing ni nyakula yo ni ya gwithondekera kila kindu haha ni ya gwithondekera gaka ge thiini na ina eno ino wi haha wa iguru wi wa iguru haya ino nayo ri same apply to karia kanini no correct na thimu othumo yaku na utinji no uria advance te fiu no correct na thimu na nginya power bank ino no tugerie nayo tugerie tumenye kana ya USB cable haya atonyia magego macio ni magutonyana iyo aya iyo wa connect ikabiria automatically ena switch haha ina ni off ina ni main switch na ina igi haha so ri ndona hiyo off ina indicator ya blue haha indicator ya blue ni rona ni ino ni raruta wira ici cia red haha hena igiri cia red ndona ni ino ni raruta wira easy as that so that ya blue rona ni haha iguru irona ni ino fani iri ino haha ni raruta wira na fani no ya blue no ka decorate kara ni getho kamenya ni ko ira operate ya red ni the main one okay so ko activate hau haya ni rarekia hau tatonyia wega hau ni sawa as you see na hiyo ni very powerful by the way ndaigwa it's very powerful ino na very powerful riu ciraruta cie riu tha ici riu ungienda kuhoria fan imwe ri no horie imwe acha riu thondekete undu ura deactivate ciothe riu ndahoria hau cikahora ciothe no ino no na bado ni ratigia so kumaanisha hena main switch no horie pio izime kabisa takia rĩngĩ akia na nĩraruta nginya thauti by the way au nĩ kararekia hau kĩrĩa ĩyo sawa unaona vile inazunguka wewe ili igocira ni rona ĩyo nĩ fan haya ni ararekia rĩngĩ ĩyo nĩyo disadvantage imwe materials nĩcio tutari no twĩra endi wa gũthondeka we that is all about that wow yeah no so bado karan he experience riu ino wakire wiki urikite ino ndrakire bado ndirio form 4 uri form 4 ndogo ndrakire ici ni ndogo ndrasi designire no ici tike guthaga mundu cio acha ici ti ura mundu cio ino kire plastic haya alafu hena ino ruwe ino no ni very special ino ni latest model ya mwaka uyu actually ino no designite na mieri tetatu ndanjirie mweri wa mugwanja ngirikia wa kenda niwona nayo very fantastic nayo kira ni gwithondekera ino riu ino ni ya thitima ino irahuthira ino ni ya thitima special thing about this ina fani igiri imwe commercial newe ngi homemade homemade I hope no rona haria thini iyo ni homemade okay ino haha thutha nikuite mwana ina mwana wayo haha uyu wi haha ndu uyu ino no fani iki so riu haha niko kaundu gaka ndandisaidire guka map neno ni undu wa riri andu iria maguraga no nginya urore design a designate yo nawe cenjia design so ngi design undu ungi so ngime design na mwana undu tuge nduri satisfied no na rira riri haha wewe uko gucia haha manually uvuta hivyo ukivuta hivyo actually face it this way kumaanisha video kumo the same video rauma haha so video go the same direction so kumaanisha wenda kariera kega iko sawa wenda ku activate hena button ya thini yo activate wenda ku deactivate ukahoria ukamicokia
igatuika kindu kimwe igatuika one fan we so yo tutingihũthĩra ino no twĩkĩrire thitima-inĩ ona ndo ndĩreciria no ihũthĩke ici nĩ indo itarahũthĩra mwaki mũingĩ actually haya tugerie twambe tũhorie ĩno kana tũcomore comora nice we mero ni ũrakiona ũhoro it's all about iyo nĩ raruta wĩra yaruta wĩra so reke tuone haha ici nĩ ĩno ũyũ nĩ mwaki kila kĩndũ haha kĩrakonektwo na cable ya thimũ tondũ rĩu nona ĩno rĩu harĩa tũrĩ tũtirĩ analog tũrathiĩ twa advance maũndũ so wa connect haha haha hena blue light na thĩinĩ pia kwĩna matawa I think nĩũrona matawa me kũrĩa kumaanisha atĩrĩrĩ ũtukũ kau nĩ kanyamũ gakoragwo ge gathaka mũno tondũ konanagia ũtheri thĩinĩ wothe haha rĩu tũke harĩ ĩno ũkũgucia hau wagucia ũguo waigua ndũrĩ satisfied na heho ĩno kahaha haha hena switch main switch ĩno ũkũ activate hau aya nĩrakiona nĩ more powerful more advanced we run by experience ũrĩa tũthiĩte noguo thia advanced ĩga activate koguo ica ikuhĩ nĩ ũgũtũthondekera rĩu kenene biũ ona ndĩreciiragia gwaka nginya gĩbiriji we ũhana gũthondeka nginya gĩbiriji na rĩu nĩ materials sport nĩcio tũtarĩ andũ ta tondũ ndĩrona ũrathondeka na ici nĩ ici nĩ ceilings yeni tũthondekaga nacio ceiling ya igũrũ easy as that apart from rĩu deactivate ũguo kandi ũkahoria ũgacokia gatuĩka fan ĩmwe apart from rĩu material nĩ challenges irĩkũ ũhĩtũkagĩra rĩrĩa rĩu ũreka maũndũ maya maku so reki njuge atĩrĩrĩ nĩ challenge ĩrĩa nene nyonete na nĩyo ngwambia nayo nero ndigatiga kuga nĩ kũrugwo rĩu mũndũ no one oka akwĩra kiugo gĩa gũtura ngoro na warigwo rĩu ndekaga wĩra ũyũ nĩkĩ ĩyo nĩyo challenge ĩmwe nene arabu rĩu hakinya rĩu nĩ materials ta ici wathi kũhoya mũndũ angĩ makũheana na ngoro igĩrĩ mũndũ ndagũkwĩra na ngoro ĩmwe agũkũneania kwĩre oya rĩu ũgakora waheo kĩndũ kĩu no oka gwaka nakĩo kĩrakũruinĩra kila kĩndũ ina ruin kila kitu ĩgathũkia kila kĩndũ so nona ũgacoka thutha wakinya rĩu nĩ gũthondeka mĩaki tondũ mĩaki nayo nĩ ĩgiaga mũno wakinya nĩ gũthondeka electronic gadget icio ndĩkoraga rĩu rĩngĩ yacina spare part ĩrĩa yacina ndirĩ nayo no thire nduka ngagũre ngathi ngagũra rĩu nona ici irahũthĩra USB cable na USB gadget nĩcio ciĩ haha so rĩu nona nĩ ĩgatuĩka very expensive kũgũra ũgathiĩ kũrĩa kwa Dama Mobile Spares agakwenderia although ndikĩmũũria ndamũigua ũrĩa waigua ndamũigua na nduonaga maũndũ kũrĩa nenda-inĩ ũcio endagia spare parts ũcio endagia spares cia thimũ na icio nĩcio ndĩrona nyingĩ nĩcio ũrahũthĩrĩte haha so challenge igakorwo ĩyo I believe ona kũrĩ ona challenges kana ona ũkĩrumagwo nĩ andũ gũtiga ta rĩngĩ ona andũ ega apart from maybe your parents ta rĩngĩ arata arĩa ta rĩngĩ magũsupportaga makwĩra you are doing amazing job ndi kana we ũkĩrĩ na andũ ta acio nĩreke njuge enemies nĩo ingĩ rĩrĩa wagĩa arata ingĩ nĩrĩo ũgĩa enemies ingĩ harĩ mũndũ ũngĩkuona auge narĩ korwo ndĩ ithenya-inĩ rĩa ũcio tingĩ makenaga actually ona tũreka interview haha tingĩ magũkena ĩyo kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩmwe so rĩu nĩ ndĩkoraga ndiendaga kũ-associate na andũ mũno tondũ andũ nao no makũhũthĩre so nyendaga gũikara ndĩika ngaruta wĩra wakwa and then it goes rĩu ngaikara ũguo ngĩgeragia gwetha support kũrĩ andũ othe na ũrĩa ũkanjigua well and good tucoke haha 4G-inĩ ndĩrona ũmĩkĩrĩte harĩa ũikaraga kana nĩ gathingira gaku ĩno nĩyo laboratory yakwa na no ũkomaga haha no ũkomaga nĩ ndakĩona nĩ ũgĩtũhe karũgano nĩ ũgũtwĩrĩte ũgĩthondeka ka mbere thitima ĩgĩũka ĩkĩringa hihi
ni make it sure ati ni safety yaku isawa kuringana na icio ni waves na ici ni cuma na mbura ni umenya mbura ni rehaga lightning icio ta iyo wauga yaringire kiria giaku gigithukana hihi ni ugeretie ku take safety measures ukamenya ona mbura ikiura ona heni cingiumira hihi taringi your life is not in danger. Yes. For now ngirora hau he 4G oi ndihenda kindu kihana satellite iyo ni lightning arrest iyo na ndona ri ithi kumaanisha ona lightning ingikeringe ndingeringe iguru iguka yonete ino ira correct lightning by the way aka ke aho ino ira correct lightning ya correct lightning iyo kumaanisha iyo nyamu ndingihutio so nona riu ndi handu hegega mbere yo nie kwanja lightning arrest iyo nowe no ni ndithondeke no ni ndithondeke wewe haya hihi ni uri weciria taringi tondu ni uraboostira andu aitura riri network na ni ura struggle collect kiria ura collect hihi ni uri weciria taringi kumera mago support kana andu makirehere network tondu we ni ura ki provide guko you are network provider ndaugire undu umwe tondu ni marari na thina reki ndimateithie ni njore na guthire mundu ndihagia na konde ndamurire ni ndi marihagia thaici kila mundu ni kurihira ngirarihira no ndaugire nguteithia ngumateithia ona maria uru ndimateithie Ngai ni arihaga handu wake ya mundu na andu acio othe makurumaga no ahuthagira guka gukwira ni wi murathime so nie ndimarihagia ahuthagira for free na matire moga utire mundu urandehera na 50 ona kana 20 ndire ndona mundu ndeheire ona kana material yako ni urabatara cia no mutumia omwe waitura andeheire TV thuku na ndeheire ngoro theru ekirire ikonia na ni coco mukuru ikira ikonia akindehera akinjira mwangi nyita eno ndakuhe tondu nuraruta wira mwega o ucio tu no wani appreciate guthondeka iria ucio ndonire mwangi muguruku ndonire mwangi enda mwangi na uge muingi muno wow na mwangi watwira nduthomete ukinyite ginya kirathi kia form 4 umire last year bia kimeka no kirira mibango ya gwithie na hau gabere taringi uthii wa advance ugi uthomere taringi kindu ni wira wa engineering na utwire physics wanyitire cigana kana hiyo ura plan gukorwo ugithie nigetha ugithome ukimenye guthondeka indo taringi makiria ya ici so far ni haria nginyite no jake kila kindu the problem is no jake kila kindu electronics kila kindu kihusiaine na technology gutire kindu itangiaka but kiria ndirabatara ni githomo tariu nona ingika product prototyping ya ire diragi na maundu maya ma gutest indo ciothe iria irako innovation ciothe iria irako igikorwo ndi mbere muno tondu ona Kenya ino irabatara andu genius yo tariu nona indo ta ici turuta murimo ciumaga murimo igoka but we as Kenyans tuna andu taithio mahota guthondeka indo ta ici no tutire supporters so ingenda nie any support ni njuga any support mundu ngihota kunduta haha ndi andu arere vwe wengi ni no ngene ni uguo niguo njuga ndunatwira hihi kana ni utanyite guthie na mbere na cukuru thutha wa kurikia form 4 githomo ni lazima no nginya guti daru de 20 years old no na bado ndire o munini so ndra plan yo nandi at least ngithome hihi wena grades iria favorable taringi ungikorwo ugika engineering kana ni kothi iri kore ciria gwika ni kothi iri ndreciragia gwika niyo ya product prototyping iyo niyo ndreciragia gwika product prototyping ni gutest indo iria irakwo innovation iria irakwo uga test uguo ni kuri cost eo ni guko product eo ndamigwa ria biguri kuri product prototyping wow so ugiona taringi hihi uteithio no wende wambe uthio uthomere course iyo ngiona uteithio najuge kaundu gaka in the world we are living today talent no rona ni irateithia andu not education so riu haha hena majenzi tarekire udemere majenzi acio me hau muci maybe wena talent teno no rari goko mbia ni ndambirie gakinya kanini and so far
nĩ hotete gwaka gutiamakanirie ka nderagwo atia, but for now nĩ hotete gũ survive. So we Gen Z we hau ũranjĩndorera, remember talent ĩyo wĩnayo ũholdĩte hau no ĩgũcenjeria mũtũrĩre, na ndũkende kũmenya wikarĩte atĩa wĩ kĩwango kĩrĩkũ, but move on with life manze, wĩtũme gwĩtũma. Wow, that's right. Na Castro nĩ kũririkana kamwana twĩrĩga gwĩka interview kana gũkũ Makuyu nako gathondekaga gacoraga nyũmba na gacithondeka na cotton na kũge form kĩndũ tu hau kana nĩ wani form 2 I think. So nĩ wega ũguo waigua werũ angĩkorwo nĩ onawe nĩ wonaga nĩ ũrĩ kĩheo tengeneza weka kwa mitandao, you never know who is watching. Mwangi tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ta rĩngĩ apart from rĩu nĩ gũbanga gũthiĩ cukuru rĩ, hihi thaa ici nĩkĩ wĩkaga rĩu kĩndũ ta rĩngĩ ũngĩkorwo nĩkĩ wĩkaga nĩgetha wĩtũrĩre ta mwanake? For now ndĩkĩnjaria ũhoro wa ma, for now ndirĩ job, niĩ njambĩte gũ-focus na project ciakwa, nĩcio rĩu ndĩrethera mbia nyone nĩ atĩa rĩu ngũciĩka. Ta rĩu ona ici bani ũgĩũka mũthenya ũngĩ mũndũ ũngĩ agĩũka ndagacikora ihana ũguo nĩngũ advance ngwetha mbia advance. So ndirĩ wĩra ona mwaka mũgima niĩ no ngwĩre ndirĩ ndathi handũ, mwaka mũgima focusĩte na project ciakwa ngĩraga Ngai andeithie thabarĩ-inĩ ĩno, and then it goes like that. Ndumaga mũciĩ Mwangi nĩ ũrandate ai aca aca niĩ ũndũ ũmwe ndandicaidire na ndaugire for now ndikwenda relationship niĩ ikijambe focus na ũndũ ũrĩa ndĩreka, wa succeed nĩ tũgathiĩ hau hangĩ na Ngai andeithia nĩ akandehera. That is very true. Nĩguo njugaga no nĩ mũndũ baithe te mũgũrũkia kiugo ũguo no ti kũgũrũka, aca nĩ kwĩmenya rĩu wenda kũnjĩra ko ndaingĩrire ndateng'eririe tũirĩtu thaa ici ingĩrĩ hana project ta ĩno ingĩtete mahinda maingĩ mũno na ngĩhenagio. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere in Kenya we are living maheni na mama mũtongo akiugire behind every successful man there is a woman. Ai no ti haha nĩguo ndandicaidia hakwa personally ngiuga ũguo na nĩguo which is very good by the way. Tondũ otoguo wakorwo wauga no wambĩrĩrie gũteng'erania na andũ ũgakora idea ciaku ũrĩa ũrenda gũ-focus nacio nĩ iracoka thutha tondũ nĩ ũrateng'erania na maũndũ maingĩ. So gũ-focus na ũndũ ũmwe kwa ũmwe rĩ, it's a very good idea. No ngwĩre ũkinyĩre o hau. Nyarari nĩ amũtara niĩ no ndĩmwĩre akinyĩre o hau ndũgambĩrĩrie gũteng'erania na tũmaũndũ gũkũ. Hena mũndũ wona program ĩno nginya hau tũkinyĩte na no ende gũgũ-support, hihi nĩ support ĩrĩkũ ũngĩenda ĩrĩa ũreciria nĩ urgent na ta rĩngĩ mũndũ angĩenda gũkũnyitia angĩkũnyitia atĩa? Wa mbere you see genius ndĩnayo no rĩu no nĩ ndĩramĩhũthĩra, so niĩ ingĩhoya mũndũ wothe ũngĩenda kũni support maybe aya andũ ma install gĩkĩrĩa networks wifi ĩyo nĩyo kĩrĩa wĩra ũcio nĩguo ingĩenda mũndũ ũmwe ahe for now. Guo nĩguo ndĩrenda. Mũndũ angĩenda gũkũnyitia angĩkũnyitia atĩa? So niĩ ũngĩenda kũnyitia kama kawa Facebook no ũngĩnyitia nayo niĩ ndiko TikTok niĩ ngorĩ Facebook no ũnyitie kũu John Mwangi. Ni page? Ni page. Una followers aigana? Ina followers 7 kitu hapo. 7,000. Hapana 700. Bale tothi iko Facebook kwa John Mwangi. Tumufollow na at least akorwo agĩka atĩ akorwo tukĩmũsupport. Ũngĩkenda rĩu ũkĩhũrĩra namba yakwa nĩ ĩno 0799 00 55 31. Njokere rĩngĩ 0799 55 00 31. Wow, that's very interesting. Na nĩ ũgũtwĩrĩte gũkũ yuraga by the gũkũ nĩ kwa macani na kwa macani heho itĩkagwo na twero mbura yuraga anytime na thaici ndaigua nĩ kwambĩrĩria gũkorwo gũkĩci cia gwĩthithia koguo tũgũkũnja hema itũ tũkorwo tũgĩcokereria Nairobi. Ciugo cia kũrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo nyambe njĩre mũndũ gwĩtwo John Mwangi, congratulations nĩ ũndũ wa milestone ĩno.
na gukorwo uthondekete ati net irathie nginya 19 kilometers gukorwo giteithia andu a kijiji kianyu. You are a genius man and I know Ngai ni agugutwara haraya na ahuri tiho next year ugakorwo by the way. Bata ni kwaga ku give up na kwaga concentrate na maundu mangituma kioneki giaku na kiroto giaku gicoke na thutha. Yeah, so na ngikora wi hau by the way ni wakenio ni mwanake uyu ni idea eno yake enayo na uria kirutite aitari a guku haraya no nyende ukorwo kimu support na anyway uria ngihota namba yake niwe wangikorwo no wende kumhengera tarigi idea cingi na by the way John ndi ni wanathondeka nyamo icio kendia kana no kuino actually ona ngiakai ndakasi scientific research by the way oguo tu ni andiciragia ni kindu kingi ukage succeed ni uria wambagia kaundu ukona riu reki wake mundu tarigi agikwira eno ni ona ni araruta wira wega akwire umwenderie no mwenderie for now ngiamba kwendi no agikwira muthondekere ya kumwenderia angejera design no ndimwakire nie ndio ha mundu no ngwakire as long as no njigire materials ya unjire designera kindu ta giki ni ku designera. Wow, that's very interesting. Gwiciria tugukorwo tukirikiria hau mweroreri na tugucokeria ngatho muno niwe werorera video ici cito na ni ngohoyaga na gitio o ringi angikorwo werorera na nduri ura subscribe kuria wa Kish Media, Castro Media, Gikuyu Flavor Media na Mwathi Media ukorwo ugisubscribe YouTube icio ciothe na nginya mwena wa Facebook na TikTok to follow nigetha tugika marugano ta maya marugano maguko motivate undu ungienda ungithoma guku no ungithomera na angikorwo ona no wende ku advertise na channel icio ndakwira tarigi wina product ungira ku advertise namba ci hau screen-ini ona namba ya Mwangi tugwikira hau screen-ini nigetha angikorwo no wende kwaraniria nake na kumusupport na njira o yothe ungienda ukorwo ukimurira thimu haha tuikarite tuthiurukirio ni irima ugu ni handu hatangikorwo hena network no thimu citu ciena network tukiambia ni uigure ginya thimu yakwa ikihurwo kundu utangiciria ati no gukorwo kwina network no kwina network ni undu wa mundu ugwitwo Mwangi na invention iyo yake ya mwanya muno makeria. Yes, this one goes to Sir Elon Musk. Wherever you are, sir, you are my biggest motivator. When it comes to technology, sir, I have learned from you. Big up. And I have your gift, sir. Big up. Ucio akoragwo ku USA. Founder of SpaceX. SpaceX. Yeah. Come take your gift. Come Kenya, take your gift. Yeah. He has your gift. So tukurikiria hau mweroreri kinya hinda riu ringi bye bye nie Getoti Castro na tumana muruna wakwa ugwitwo Nyararia Muranga kinya hinda riu ringi ni ngatho. Thank you. Itarira ndio kariga kuishi itikahiwe itika overheat niguo kuri ano hakiona ino niyo indicator ya kumaanisha receiver iyo ku iguru niraruta wira riu gaka kangihora ndamenya receiver ndiri sawa gaka nako kangihora ndamenya microwave antenna icio cia internet ciguru iraruta wira we wakiona haha uguo indo cihurite kuihura no ni ndu ya no rwimbo urakimenya majenzi goko ni twituma ndrona speaker ya rwimbo ndrona ndagire mbeca mani ngigura speaker riu ngigura amplifier haria ndo rwimbo ndiago kaho ino ni ya iria iruta wega muno na ndu mauga ndina ufa ai iko sawa sindio tuhure
ciringi ĩra ndutĩte na kandi icio na waciona hau ciothe nĩ ihũthĩkĩte rĩu ici mũtiri ũthagĩra na kĩ no kĩrĩa no twara iburi reki nĩngũthiĩ kũmũrorera ici nĩ cia data na obvious nĩgetha wĩcirie gũciĩkĩra haha rĩ nĩ wambĩti gũte ciakinyira handũ ndona ũrĩa ngũrĩte tuonana kabiũ ciuga haya twethere maburi nĩgetha tũthiĩ ũcoke namo tondũ ngari hiyo unaona kogoro kuu ingienda kuelezea kila kitu si nimewachukua unajua nini yake huwezi chukua the same, so nilikuwa namuvisha hivi huwezi chukua ati hivyo video ya kukata we